Njĩthĩ kumana na thĩna ũyũ. Reke tũnyitanĩre na Wanjeri kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie mĩhang'o ĩyo ũrĩa ĩratabanio na mbere. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengiũ mũno naguo wagĩkorwo ũkiuga tũkĩrĩ thĩiniĩ wa rehabilitation center ya Jomek kũrĩa ũrĩa wakĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NACADA nĩwe John Mũtutho agĩkoragwo agĩthũrima andũ matiganĩte kumana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na ũrĩa ũrakĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩ yothe ĩragĩkorwo ĩkĩrora maũndũ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na muoroto wa mwaka ũyũ ũkĩrĩ gũkorwo makĩrora andũ matige gũkorwo magĩka kĩndũ tũgĩtaga na kĩmonimoni stigmatized. Hihi reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na John Mũtuthu agĩtwĩra hihi mbara ya ũrũi na wa njohi na mbara ya ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nakuru na bũrũri wothe, tondũ nĩ mũndũ anagĩkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩu gĩa kũhukania kana kũrũa na njohi cia ibango cigĩkinyĩte kũ. Hihi nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgeithia mũroreri wa Kameme TV na ũgĩkorwo ũgĩtwĩra mbara ĩno ya ũnyui na wa njohi na ndawa cia kũrebia ũkinyĩte kũ nginyagia haha? Mbere ndĩmũgeithie mũno arori othe a TV ya Kameme, tondũ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie kinyagia rĩu. Na njokerie ngatho team ya Wanjeri gũkũ, tondũ nĩ mararia ũrĩa andũ matarenda kwaria. Maũndũ nĩ moru Naikuru, twarie ũhoro wa ma. Harĩ andũ atatũ, Rwani Chiara, andũ atatũ, erĩ nĩ mahutĩtie kĩndũ. Na nĩ kũru mũno, tondũ gũkũ gũkoretwo kwĩ hakuhĩ na Mombatha. Ona Mombatha matũcindĩire hihi kũraiha, no harĩ andũ arĩa me gũkũ andũ zaidi ya mirioni igĩrĩ. Andũ zaidi ya mirioni ĩmwe nĩ andũ arwaru biũ. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, marori mothe ma kuma Rwanda, ma kuma Congo, ma kuma Uganda, ma kuma kũ, maingĩ mararaga gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Marori marĩa mokaga nĩ kĩndũ marori 3000. Na na 3000 marori nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ ngari nyingĩ mũno, na mokaga makuĩte indo icio. Ta rĩu hwaĩ he mũndũ, na pole sana harĩ bamĩrĩ andũ arĩa maragũthirwo, rori ĩragũthire ngari ya matatũ. Ona nĩ kwĩ hĩndĩ merĩgĩte kũgũtha ngari yakwa nĩ mũĩ niĩ ndikĩnyuaga indo icio. Andũ acio mũndũ akoragwo ahingũrĩire ngari ciake free ateng'erete, nĩgetha athiĩ akore mũndũ wake. Nĩ njũĩ ĩno nĩ National TV ndigũgweta gũkĩra hau nĩ mũkũmenya ũrĩa ndĩraiga, mũndũ wake ndarĩ aroywo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na andũ aya ao nĩ zaidi ya 20,000 gũkũ, na arĩa marathiĩ na mĩtugo ĩrĩa mĩaganu ĩrĩa yagaranio gwa Sodom nĩ andũ ta 12,000 gũkũ thĩinĩ wa Nakuru County. Koguo maũndũ gũkũ nĩ moru biũ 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 biũ. Na no njũrie thirikari hasa ĩno ya Mheshimiwa Ruto, nĩ maruta wĩra mwega kũrĩa kwaria na kũrĩa kũngĩ, no budget-inĩ ndinona kĩndũ kĩega kĩngĩnengerwo NACADA, ndinona ũhoro mwega ũgũtũma tũkorwo na unit nene mũno gũkũ thĩinĩ wa Nakuru County nĩgetha andũ aitũ mahone, no nĩ kũru. Na no mũhaka njĩre andũ arĩa marona eroreri a Kameme, angĩkorwo nĩ ũkenda kũnyona ngĩaria na Kameme next year ithaa ta rĩrĩ, mũthenya ũyũ mũnene wa Idada, angĩkorwo nĩ ũkenda kuona ciana ciaku, angĩkorwo nĩ ũkenda kuona Kenya ĩrorete nakũ, tigana na njohi, mihadarati na ũmaraya. Hihi tũkĩrora ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩkĩũĩ nĩo aingĩ makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, nĩ kĩwango kĩrĩkũ kĩa arũme na atumia na airĩtu makoretwo makĩingĩria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi? Zaidi ya nuthu ya ciana iria irathiĩ secondary school nĩ ihutĩtie njohi, nĩ ihutĩtie ũrathoni na nĩ ihutĩtie mĩhadarati. Ĩyo nĩ riboti ya NACADA. Njokere wega, rĩu mathiĩ mid term ũmũthĩ, ũmũthĩ ũyũ warakũra mwana waku nĩ ekũnyua mĩhadarati, nĩ ekũhutia njohi na maũndũ mangĩ maganu. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na niĩ mũtitũ eragwo eragwo nĩ mũru tondũ wa kwaria ũhoro wa ma. Niĩ ndaria ũhoro wa ma. Koguo angĩkorwo wĩna mwana waku wa mũirĩtu kana wa mwanake na ũmũthĩ nĩ mid term, warĩkia kuma haha TV-inĩ ya Kameme wambĩrĩrie kũrĩrĩria mwena ũrĩkũ na ũhingĩre mwana waku. Andũ arĩa agima maranyua excuse me, andũ arĩa agima maranyua njohi, andũ arĩa agima marathũka mathũkĩtio nĩ ndawa gũkũ thĩinĩ wa Nakuru County, ngĩtara niĩ mwenyewe tondũ gũkũ thondekete tũthondekete andũ ta 4000 gũkũ thĩinĩ wa Nakuru, ĩno nĩ rehab nene biũ, kinyagia kuma mwaka wa 2017 tũthondekete andũ zaidi ya 4000. Andũ arĩa athũkio nĩ mathũkĩtio nĩ nyamũ ici nĩ kĩndũ over 65% gũkũ thĩinĩ wa Nakuru ngĩona andũ arĩa agima. No arĩa mena maratwĩkĩra kĩeha mũno nĩ ciana cia thukuru. Ta tarĩu ũmũthĩ ona tiga Kameme hihi ĩgũkaga gũkũ, ndamwenda mũno nĩ gũka gũkũ, ngwendete gũthiĩ gĩthiĩ Salga. Salga na njarie wega, munyite wega aciari, mĩtugo ĩrĩa ĩ Salga atĩ ciana cioka atĩ nĩ ciamba kũrũgama kũnyua gacoda kana gwĩka atĩa, ndũĩ ũrĩa kũrathiĩ na kũndũ. Gwĩ kũndũ kwĩna maskando moru moru biũ ma ũcaitani ma ndaimono marathiĩ andũ mararĩhio mathogora macio na mũcuma, kamũcuma gatinatini ũguo gacoka kagwatio rĩu mũndũ akarĩha kiasi kĩrĩa ararĩha. Nĩ kũru, reke tuge nĩ kũru, na akorwo nĩ kũru nĩ kũru. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NACADA he mawatho mwakorirwo mũgĩgathĩka, hihi nginyagia thaa ici mawatho maya nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo, na hihi angĩkorwo matirarũmĩrĩrwo hihi rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Mheshimiwa Ruto nĩwe ngwarĩria tondũ nĩ wa Gĩkũyũ, Gachagua nĩ witũ twĩ ndũgũ twanakorwo nake, tũtige rĩu siasa. Watho wa mũtutho ũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũhuana kana mũthiĩ mbunge mũcenjie mũwagĩrie gũkĩra ũrĩa ũhuana. Maũndũ nĩ merĩ. No andũ aya mwandĩkĩte wĩra aya NACADA na arĩa angĩ mũmere tafadhali onakorwo matirĩ na mbia cia kũigana, meyohe kamũcibi, meyohe kamũthiori, mathiĩ marute wĩra wao ũrĩa mabatiĩ kũruta. Tondũ rĩrĩa twarutaga ithuĩ nĩ twarutaga tũgathiũrũrũka Kenya ng'ima na mbia ciarĩ nyingĩ gũkĩra icio menacio ihinda rĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya Wanjeri, mũcara wa mũtutho mweri hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ NACADA warĩ ciringi ngiri 63 nĩguo warĩ mũcara wakwa. Na mũcara ũcio warĩ mwega mũno ndawendete mũno. Ona tuoya kwĩ hĩndĩ ngũhũthĩra mbia ciakwa mwenyewe zaidi ya ciringi ngiri 100. No no mũhaka mũndũ erutĩre. NACADA ndĩgatwarĩrwo andũ a gwetha wĩra, ĩtwarĩrwo andũ tawe na arĩa angĩ arĩa moĩ rũrĩrĩ no kũhuka rũrahuka. NACADA ndĩkanengerwo andũ arĩa maroka gwetha mbia. NACADA ndĩkanengerwo aici na oragani. NACADA ĩnengerwo andũ arĩa metĩkĩtie Ngai, arĩa moĩ Ngai ekuo, arĩa moĩ nama nama thĩinĩ wa Bibilia maita 75 wĩrĩtwo ndũkanahutie njohi na ndũkanahutie mĩhandarati, maita 75 na na gĩithĩramu-inĩ harĩ Koran tukufu wĩrĩtwo maita 17, maita 92 nĩ tũkanĩtio indo ici njũru. No akĩiguĩra ũguo nĩguo gũkĩhana thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru maũndũ megemaine na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Angĩkorwo nĩ ũgũkũririkana ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo agĩũka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru akĩanjĩrĩria gũkorwo akĩrũa na njohi na ndawa cia kũrebia. Ona nĩ tũkoretwo tũkĩona atongoria a makanitha makeyumĩria na njĩra nene na magĩkorwo makiuga nĩ mekwenda gũkorwo magĩkuruhanio harĩ ũrũi wa njohi na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa tũrakĩmenya thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũgĩthegete na njĩra nene. Niĩ ngũkinyia hau, rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngatho mũno makĩria Wanjeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Naikuru. No tũgũthiĩ na mbere kũrora ũrĩa mĩhang'o ĩyo ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia ĩratabanio thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Tũgĩtigana na icio kwa ihinda rĩrĩ, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria wayo wĩgiĩ ngukumio ya kandarathi ya ũgũri wa neti cia kũrigĩrĩria rwagĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa KEMSA. Reke kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie amwe a maabithaa nene arĩa maratungataga rũhonge-inĩ rũrũ makĩhũngwo mahũri. Served as the acting head for malaria program between 26th of April 2021, 2022 and 19th of April 2023, basically a year. Before that, where were you? I have been at all levels of management in this country. I've worked from the lowest level in the sub-county in Mandera. I worked. No, no, no. Okay. I just want to know, where were you before you were appointed acting? I was at the Division of National Malaria Control Program. As what? I was in charge of case management, a unit within... Within the Malaria Control Program. So you are familiar with the specifications of... Very, very familiar. Familiar. Very familiar. And you are persuaded that there was an omission on the specification when KEMSA advertised? When we made our request, we submitted with an attachment of our national. We have only one specification as a country for nets, and that's the specification entitled Revised LLIN specification that you have in front of you. And the specification is the same specification that we use as a country for anybody, because that is what guides us. So I'm very familiar with it. So in this case, what is the specific specification on the treatment of the malaria nets? The specification is, there are two types there. There is the first one which refers to the pyrethroid treated nets, and there is a second one which refers to the PBO impregnated nets. So in our specification, what it refers is either pyrethroid or PBO. And maybe just to add more light to that is we have been using pyrethroid nets, and the pyrethroid nets, not only in Kenya but other countries, insecticide resistance have been developing. So with the guidance from WHO in 2016, countries were advised if they can also afford to buy, they can buy either pyrethroid-based nets or PBO. So we included PBO, and in our 2020-2021 campaigns, not as Dr. Mulwa earlier said, it's not 4, it was 3 counties, namely Busia, Bungoma, and Kakamega counties. Were the 3 counties that benefited from PBO nets. These are high quality nets. They are a bit more expensive. But if there is any, if we can afford it, or if there's any company or manufacturer that can compete and sell it at the same price for us, is the best thing that this country would have had. Senator Esi? Through the chair, I want to first, I want to find out on this. This is an account given by Dr. Mulwa that you had consultative meetings on 6th March. Were you present in this meeting? Na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra marĩa mothe mekwĩyumĩria thĩinĩ wa cikaro icio cia Senate ũhoro wĩgiĩ ngukumio ya neti cia kwĩgita rwagĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa KEMSA. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Mambura ma gũthomithia mũingĩ mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa atongoria matiganĩte kuma thirikari nene ya kaunti mekinyĩtie. Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩgũmĩirwo mũno makĩria nĩ thĩna wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Licha ya watu kusema vengine, the Mombasa Yangu program katika bajeti na ukuja tutaiongeza zaidi, vijana watakuwa ni wengi zaidi. Ni lazima tuweze kuwatoa vijana vibarazani, waingie katika mwenendo na msafara unaofaa. Nyinyi angalieni watu walivyoweza kujitokeza hii leo. Mombasa has broken records from the time kabla hata hii Kenya haijapata uhuru, haijawahi kutokea watu kujitokeza kwa umma namna hii kwa kuweza kupinga yale ambayo kwamba ni ulevi na madawa ya kulevya katika jamii kama hii leo katika Mombasa County. The county government of Mombasa kupitia Department ya Education, na namuona waziri yuko hapa, hii program ya motivation ya watoto wa shule zikifika holiday hizi, tulianza program hii holiday iliyopita on trial basis. Tunataka hii program ikianza wachukuliwe vijana wote, watoto wakati wa likizo hatutokubali wakae vibarazani. Wakati wa likizo, we will absorb these young people on motivational programs. Hatumpi jembe, hatumpi shepe, hatumpatii jambo ambalo kwamba ati ni kwenda kubeba mizigo, lakini atachukuliwa yule kijana aende library, atachukuliwa yule kijana apelekwe siku nyingine nyumba za wazee, nyumba za wale ambao kwamba hawajiwezi, afundishwe jinsi ya kuwa pamoja na jamii. Kwa kila siku moja yule mtoto atakuwa na sisi, ana 150 yake ambayo itakuwa ni fare yake na lunch yake yule mtoto. Kwa kila siku ule mtoto atakuwa na sisi, tunamwekea hundi ya shilingi 250 ya basari yake, ili mambo matatu tuweze kuyaweka. Kwanza, tunamsaidia mzazi na basari. Pili, tunamtoa ule mtoto asikae vibarazani, na tatu, tunamfunza yule mtoto kuweza kuwa pamoja na jamii ni kitu gani. And this is what we want to be able to do. Hapa nimesikia Spika akizungumza, and Spika, mimi nakubaliana na wewe 100%. Hatuwezi kuwa na sehemu za ulevi huku kuna kengele za kanisa, huku kuna watu wanajaribu kushindana, yaani huku kuna sehemu ya ibada kama ni msikiti ni kanisa, hapa kuna sehemu ya ulevi. Huku kuna sehemu ambayo kwamba ni watoto wanajaribu kufundishwa kusoma, mtoto akitoka tu anapata ulevi huko pale nje. That hatuwezi kubali, na tena hii iko katika all regulations. My able deputy governor yuko hapa because this will now pass through different departments. The Department of Trade, Department of Education and Department of Health. Mukae chini mita 150. Hatutaki kuona baa, hatutaki kuona maduka ya miraa, na huku kuna madrasa, kuna shule pale nje. Watu wapatiwe leseni katika sehemu ambazo kwamba zinazofaa. You will map out and priority will be given to areas of worship and to areas of education. Na hii tunakubaliana na ma MCA wote, tunakubaliana na Department of Education, tunakubaliana na kila mmoja. Hata hao wenye mabaa, hata wao pia wana watoto ambao kwamba wanaenda shule. So we cannot allow yale ambayo kwamba yenye kufanya. Na pia vile vile tunataka fedha zote zenye kutoka kwa sehemu za pombe, fedha zote zitakazotoka kwa maduka ya miraa, tayari sheria ziko and that money will be ring fenced, pesa ziwekwe. Hiyo fedha itatumika kufanya hii rehabilitation ya hawa watoto wetu. Department ya Education, muanze kuweka programs katika mashule, watoto waelezewe athari ya madawa ya kulevya at an early age. Bring on board, hapa nimeona watoto wa kike na watoto wa kiume, bring them on board, wapatiwe hundi na serikali ya county, waende katika mashule wawaambie watoto wale ambao hawajaingia katika mambo haya mabaya, athari ya hizi ya dawa ya kulevya ni kitu gani. We have the capacity, we have the will. Tayari tushaanza hii safari na tumeonesha mfano kwa yale tushayafanya mpaka sasa ni kitu gani. Now kuna mambo mengine, kwa sababu hii inspectorate yetu haina bunduki. And I agree with all the leaders here. We are not requesting. We are not requesting. A request is for a favor. We are demanding because it is our right to live in a drug-free environment. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. No tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere thĩinĩ wa icigo itiganĩte itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Nĩ wega mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ, reke tũkorwo tũgĩikĩria, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũrerorera Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku kamna kinini ki Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Na rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ atongoretie mambura ma mwaka ũyũ ma kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA. Na kũringana na rũhonge rwa NACADA, itanya inene mwaka ũyũ nĩ gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ wanyihio na ikĩro nene ikĩro inene. Ningĩ rũhonge rũrũ rũkĩambĩka kambĩini ya kũgiria mũthutũkanio harĩ arĩa marikĩte thĩinĩ wa thĩna ũyũ. Reke tũthikĩrĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Thank you very much, Bombers, entertainers. Asante sana, tunashukuru. And as you can all see, delegates on our program, we are coming to the end of our activity today. And as we come to the end, I want to take this opportunity to thank all of us who have come to witness the Idada celebrations for this year. And in a special way, allow me to start by thanking our PS, Dr. Raymond Omolo, who has represented the ministry, and we are very grateful, like our chair said and our CEO, that the ministry is really supporting NACADA in this campaign. We are very grateful. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũcio kahinda gatarĩ kũraya kũrĩa mĩhang'o ya kũhũrana na Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ĩratongorio gũkũ Nairobi nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ mũndũ ũgwĩtwo Raymond Omolo. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mambura ma gũthomithia mũingĩ mathĩna marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ. Mwena wa mũkũrũ-inĩ mambura maya maratongorio nĩ arũgamĩrĩri a wathani wa matũũra na atongoria kuma mwena ũcio. Reke tũnyitanĩre na Wahu wa Ngũgĩ kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Wahu. Na thĩ yothe mũthenya wa ũmũthĩ marakorwo kana marakorwo gĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa gũthomithania ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Ndĩrenda kwaranĩria na andũ matiganĩte ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ kana igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrakorwo rĩgĩtabanĩrio gũkũ kũrĩa marehete hamwe mbeũ njĩthĩ nyingĩ ya kuma matũũra marĩa marigicĩirie gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, kũrĩa magũkorwo makĩarĩrio igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango, kuona gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩkũgũmĩirwo na njĩra nene. Ndĩrenda kũnyitanĩra na madam wĩ haha, ũkũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrorete kamera ĩrĩa, ũcoke ũmwĩre rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre hihi mũthenya wa ũmũthĩ mũbangĩte atĩa na nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kana program ĩhana atĩa mbere ya njarĩtie na aciari. Okay. Mwĩroreri wa Kameme, marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Gacanja na ndĩ member wa Tai Foundation, na ithuĩ tũkoretwo kuo kuma 2018 tũkĩarĩ ũhoro wa climate change, ũcio nĩ ũhandi wa mĩtĩ, na rĩu ningĩ tũgacoka tũkaungana na deputy president ũhoro wa drug abuse. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ Gĩkondi ward, twelkamĩtwo nĩ MCA nĩguo twarĩrie anake, airĩtu, atumia ona athuri a gũkũ ũhoro wa ũtigi wa njohi, na tũcoke matiga njohi ĩ ningĩ twĩna solution nĩkĩ kĩngĩ megũcoka meke. Tũtigũtiga matiga tu njohi maikare ũguo, twĩna nginya maũndũ marĩa tũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũramenya nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, tũramũ welcome tũ hold hands na ithuĩ tũnyitanĩre na deputy president nĩguo maũndũ maya magĩrĩrie. Thengiũ mũno Mary, njaranĩrie na madam ũyũ wĩ haha. Rĩngĩ na marĩtwa maku. Mary nĩ akorwo akiuga mwĩna solution, rĩngĩ hihi ũngĩtũhutĩria ndagĩka nini kana ndagĩka ĩmwe, mwamera matige ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango, nĩ kĩĩ kĩngĩ mũramera makorwo magĩka kana nĩ njĩra irĩkũ ingĩ mũramonia cia gũkorwo makĩingĩrĩra matigane na ndawa cia kũrebia? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Monica Wanjikũ wa Njoroge. Ũhũthĩri wa ndawa nĩ kĩndũ gĩkoretwo kuo, na as a foundation twĩna solutions cingĩteithia mbeũ njĩthĩ matiga njohi na ndawa icio rĩ, ma turn into being constructive na maingĩrĩre ũndũ ta blockchain technology, nĩ kĩndũ gĩkoretwo kuo, mamenye ũrĩa mangĩbundithio na maingĩrĩre na mahote kwĩthondekera mbeca ciao. Thengiũ mũno. Na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na ũhũthĩri wa njohi cia ibango ti ũndũ ũgũmĩire o mbeũ njĩthĩ ciki, nginya andũ akũrũ. Reke njaranĩrie na mũthuri wĩ haha. Ũkawa ũkũnjĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre gĩcigo-inĩ wandi-inĩ ĩno ya Gĩkondi hihi andũ mahutĩtio na njĩra ĩrĩkũ nĩ njohi mũno mũno cia ibango na ndawa cia kũrebia? Thank you mũno mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul wa Rũngarĩ kuma itũra rĩa Gĩkondi. Mbere mbere nĩ gwamba gũcokeria MCA witũ ngatho na atongoria arĩa angĩ, wa mbere nĩ gũtũririkana, nĩ gũkorwo itũra rĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, njohi na indo iria ingĩ. Na thĩna ũrĩa mũnene no gũkorwo ũraigua yuthi ikiuga ndĩ na mawĩra, okorwo namo nĩ aciari nĩ maregire kũnyitagĩrĩra ciana ciao. Ũguo nĩ tũkire mũthenya mwega mũno na mũthenya twetereire mũno, na tũrona kwahota gũcenjia. Ũndũ ũrĩa ingĩkĩhoya nĩ matigagĩũke o mauge tũtige anake, matige njohi, matige ndawa, macoke mamatiganĩrie. Nĩ twaigua thirikari nĩ ĩrahana mbeca, ũguo no twende thirikari ĩgerie gũkĩnyitĩra andũ arĩa, ũngĩkĩra mũndũ atige njohi acoke aikare ũguo rĩ, ndirona ta kwĩ ũndũ wamũteithia. No okorwo no erwo atige njohi no nĩ kaũndũ arĩkaga, nĩ ngwenda tũngĩkorwo tũgĩteithĩka. Ũguo nĩ twakena mũno na tũgũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ na mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra na tũgũkorwo tũgĩtirikanagia mũico wa mũcemanio ũyũ. Asante sana. Ndĩkĩrĩrie nawe sekondi 5 tu, hihi solution nĩ ĩrĩkũ? Mbeũ njĩthĩ nĩ matiga njohi, inyuĩ ta obici ya cia gĩthirikari mabangĩte gũkorwo mũkĩhũra mbeũ njĩthĩ njeki na njĩra ĩrĩkũ? Wona nĩ magĩtiga njohi, mũbangĩte gwĩka atĩa? Na marĩtwa njĩtagwo Patrick Mwangi wa Mũita, ndĩrutaga wĩra obici-inĩ ya MCA na gũkinya atakinyĩte no arĩ njĩra agĩũka. Ithuĩ twĩ ta obici ya MCA nĩ ithuĩ tũthondekete thĩte workshop ĩno tondũ nĩ tũrenda gũteithia mbeũ njĩthĩ mũno mũno a gũkũ area ĩno ya gwitũ tondũ nĩ mathũkĩtio mũno nĩ ndawa cia kũrebia. Nĩ tũrenda tũmanyitĩrĩre na nĩkĩo tũmetĩte workshop ĩno nĩgetha matwĩre ũrĩa mangĩenda tũteithanie nao twĩ ta obici itũ ya MCA, ũrĩa tũngĩhota gũteithania nao nĩgetha kumania na hau tũmenye makinya marĩa tũngĩkinyũkania nao nĩgetha mateithĩke, nĩgetha mateithĩke mahote kuma kwĩ ndawa icio cia kũrebia. Na nĩ tũtangete twĩ ta obici ĩno ya MCA ya gũkũ Gĩkondu ward, tũrarĩ MCA atano tu arĩa maraigĩte mbeca cia mbeũ njĩthĩ cia kũmateithia. Harĩ MCA 30 no ithuĩ tu tũrahotete gũtega mbeca cia MCA cia gũteithia andũ ethĩ, na nĩkĩo tũkinyũkanĩtie nao ikinya gwa ikinya nĩgetha tũhote tuone ũrĩa moke nao mahote gũtũteithia, matuonie ũrĩa tũngĩhota tũteithanie nao. Mwĩroreri wa Kameme TV, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, ward-inĩ ya Gĩkondi, na ũguo makorwo makiuga MCAs atano tu nĩo makoretwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ, nĩ maigĩte kĩgĩna kando gĩa gũkorwo magĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, magĩthiĩ na mbere na gũthomithia mbeũ njĩthĩ na mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio nĩ ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa ũkoretwo agĩkorwo agĩthiĩ nja na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahukia ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Na koguo tũrehoka atĩ gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩgũkorwo gĩgĩciara maciaro, mbeũ njĩthĩ nĩ magũteithĩka, na arĩa magũkorwo makĩrutwo magĩkũrwo ũkombo-inĩ ũyũ nĩ magũkorwo makĩonerwo handũ ha kũruta wĩra, ona angĩ magĩtwarwo thukuru, na ĩyo noyo solution ya gũkorwo tũkĩhukia. Na koguo kuma gũkũ ward-inĩ ya Gĩkondi, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Twambe tũcokie mwaro studio, nĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na rũgano rũrũ. Mũmbunge wa gũkũ Mũkũrwe-inĩ John Kaguchia nĩ egũkorwo agĩkinya MCA, ma gavana, mũnini wa gavana wa Nyĩrĩ na nake nĩ egũkorwo agĩkinya. Tũgũkorwo tũkĩandandũrĩra mũrori wa Kameme TV maũndũ ũrĩa magũkorwo makĩyumĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ njokie mwaro studio, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno makĩria Wahu wa Ngũgĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ndawa cia kũrebia kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩrarekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa thirikari cia kaunti ikoretwo ikĩramata motungata ma maĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra cia kũrũnga motungata maya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩyo. Is tamed while EACC continues with the discharge of its mandate that relates to investigations. From those reports that the Senate has forwarded to EACC, looked at together with the analysis that EACC has done in the remaining counties, because the reports gathered from the Senate relate to about 25 counties, the Commission has noted the following malpractices that are causing a loss of public funds and other malpractices, some of which are responsible for the water challenges in the country. One, it is noted that the ownership and the management of water services providers in some county governments is in a private hands, contrary to the law. Yet, the water and the sanitation companies are public investments that are managed by our counties. The effect of that is that the revenue that comes from the water sales does not go to the county, and that means that it can only be embezzled, because if it doesn't go to the county, where does it go? So those are the issues that EACC has been seized of, the issues that have been recommended for investigations and we will find out why. For example, out of the 5 water and sanitation companies in Murang'a County, 4 of them are in private hands. The ownership of 4 of the water and sanitation companies in Murang'a County is in private persons, and that revenue and is suing from water sales does not go to the county government. That is the allegation. Number 2, the other malpractice identified is embezzlement of statutory deductions and the customers' meter deposits. Remember, in the management of water services, customers are required by these companies to pay and deposit before installation of water. The money realized from the deposits made by customers does not belong to these companies. It is refundable to these customers when they cease using the services of those water companies. But what is happening is that there is embezzlement of those monies, so that when customers require that refund, then the money is not available. We also have the failure to submit the statutory deductions, and these are deductions in relation to monies payable to KRA, NSSF, NHIF, and also pension. Failure to submit this money, despite having deducted the same from employees, continues to cause long-standing pending bills. Yet the money is not there. Money deducted, embezzled, when the time to take it where it should be taken comes, it is not there. Number 3, irregular payment of emoluments and allowances to company directors. Those water and sanitation companies are managed by persons appointed by the county government. We could equate them to the state corporations at the national level. So they have CEOs and boards of directors at that level. So EACC has found rampant cases where payments that are not supported by any documentation whatsoever have been made. Na rĩu twambe tweherere icio tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtio kwambĩrĩria kũgũra bataraitha ya thogora wa thĩ kuma thito-inĩ ya irio nyũmũ mwena wa Thagana, kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe bataraitha ya kũigana ihinda-inĩ o rĩu. Ũteti wa bataraitha ĩno nĩ wĩyumĩrĩtie kaunti-inĩ ĩno, atongoria amwe makiuga kũrĩ na bataraitha ĩrenderio arĩmi na ndĩkinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Rĩu makĩũria arĩmi gũkorwo na wĩmenyereri makĩria hĩndĩ ĩrĩa mekũgũra bataraitha ĩno. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Wainaina wa Kĩarie nĩararanĩria na mũnini wa speaker. Reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie ũrĩa ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Haya, thengio muno kuma mwena wa studio na umuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũragĩkĩarĩria cikĩgiĩ bataraitha ya raithi. Ũkĩririkane atĩ bataraitha ya raithi nĩ ĩkĩrĩga gũkĩrekererio nĩ thirikari, kana kũrĩa thirikari ĩkĩrĩga gũkĩrĩra arĩmi nĩ magũkorwo magĩkĩamũkĩra bataraitha ĩrĩa yakoretwo ĩgũithĩtio raithi, ĩgũithĩtio thogora, na arĩmi magagĩkorwo magĩkĩenderio na thogora wa ciringi 3,500. No nĩ gũgĩkoretwo na ndeto atĩ gũgĩkoretwo na bataraitha ĩngĩ ĩragĩkĩrĩkĩrio ĩrĩa nĩ ya raithi, na ĩgagĩkĩonekana ndĩgĩkinyanĩirie gĩkĩro, kana ĩgagĩkĩrĩkana ndĩkinyanĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩrabatarania gũkĩrĩ arĩmi. No kwa ihinda rĩũkĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tondũ no tũgĩkorwo tũgĩgĩeterera bataraitha no gũgĩkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa thito-inĩ ya irio nyũmũ nĩ thirikari, tũkorwo tũkĩaranĩria na mũnini wa speaker nĩwe Gennaro Jamumo, hihi agĩgĩtũtarĩrie maũndũ magĩikarĩte atĩa harĩ ũhoro wa bataraitha. Na rĩngĩ mheshimiwa, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV. Rĩngĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ arĩmi makĩria a kũrĩa mwena wa Mwea arĩa rĩu magĩkoretwo magĩgĩteire bataraitha ĩno. Nĩ wega Kameme. Fertilizer ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo na tũraria ũhoro wayo ta Kĩrĩnyaga nĩ fertilizer ĩrĩa ĩrorũrĩrio andũ gũkũ ma factories-inĩ. O ũrĩa tũĩ andũ arĩa macetaga thogora wa fertilizer angĩkorwo nĩ yathiĩ igũrũ kana nĩ yathiĩ thĩ nĩ national government. Na national government ndagĩka ĩno kũringana na thirikari itũ ya Kenya Kwanza yokire ĩgĩtwĩra fertilizer nĩyo ima kuma 7,000 yacoka yatuĩka yakinya 3,500. Ĩyo nĩyo standard price ya fertilizer thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa maũndũ tũreta utapeli, kũrĩa andũ moimĩrĩte magoka na mũbango ũngĩ na magoka na fertilizer. Fertilizer ĩrĩa rĩu twambĩrĩirie kuona ĩtikinyanĩirie ikĩro cia kũrĩma na arĩmi a Kĩrĩnyaga, ĩgoka ĩgatuĩka rĩmwe ĩroka ĩkaheanwo na 1,700 na kũmwe andũ makenderio na 2,000. Rĩu tũkera managers a factories ciothe cia kahũa na arĩa ma Mwea nĩ ũndũ wa fertilizer ya TSP, angĩkorwo marathi makaheo fertilizer ĩrĩa ĩrarehwo nĩ andũ kando na ministry, na ya ministry nĩ yumaga National Cereals and Produce Board, ĩyo fertilizer nĩ matigane nayo tondũ nĩ ĩrakũĩrwo ĩratukanĩrio Mombasa kũrĩa mwena wa Bamburi, na ammonium nitrate ĩrĩa percentage ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na fertilizer ĩyo ĩroneka ĩ thĩ. Koguo no tũmere twambe tũtigane na mambe matigane nayo, matikamĩtware mũgũnda tondũ mona mamĩtwara mũgũnda gũtirĩ maciaro makona. Meterere kana magĩre fertilizer ĩrĩa ĩrarekererio nĩ thirikari ya Dr. William Ruto, mathiĩ kũrĩa National Cereals and Produce Board moe fertilizer. Na rĩrĩa fertilizer ĩrĩtuĩka nĩ ĩrĩkĩgũa, national government kana thirikari ya Ruto ĩyo nĩyo ĩrĩtwĩra fertilizer nĩ yagũa. Ĩno ya mũndũ kĩũmbe agĩthiĩ kũrũra tondũ ena ũteti arenda kũgĩra acoke atũthũkĩrie mĩmera na maũndũ maitũ ma mĩgũnda, hiyo hatutakubali. Na ũhoro wa ũrĩmi nĩ watuĩkire devolved. Korwo fertilizer ĩno ĩna mũtaratara mwega ĩngĩramba gũka kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa department itũ ya ngirigaca, moke matwĩre ĩno nĩ fertilizer, tũmorie ĩtuĩkĩte certified atĩa, tuona nĩ ĩna ikĩro njega tũmere twarĩrai arĩmi, no rĩu ĩroka na back door. Arabu ĩgacoka ĩgatuĩka andũ o mũndũ o mũndũ factory marathi magatinio mũndũ 3,000 nĩ ũndũ wa fertilizer ĩyo. Rĩu fertilizer angĩkorwo mũndũ nĩ agũrĩte yake ya 35 egũcoka kwĩrwo nĩ atinio 3,000, 3,000 icio ciathiĩ gũteithia mũrĩmi ũcio na ndũĩ. Rĩu ũtapeli ũcio na andũ arĩa maroka kwĩyendera maũndũ manene Kĩrĩnyaga makiugaga nĩ gũteithia andũ na nĩ tũciaca twa 2027 mareka, hiyo fertilizer tumewambia watu wa Kĩrĩnyaga wakatae, wakatae kabisa tondũ cirathiĩ gũthũkia mĩgũnda ya itũ ya Kĩrĩnyaga. Tondũ mheshimiwa, rĩngĩ nĩ tũrona kũngĩ fertilizer ĩtwarĩtwo ĩtwarĩirwo mathothayatĩ maya ma kahũa, rĩngĩ kwaya atĩ mũrĩmi agakorwo akĩingĩrĩrio ungumania atinĩtio mbeca harĩ fertilizer ĩtamũteithia. Ĩĩ, icio nĩcio tũroiga, arathiĩ agatinio ta rĩu factory ĩgũka yuga o mũrĩmi nĩ egũtinio 3,000 kana 3,000, 2,500, no egũtinio na atareheirwo, nĩ agũrĩte fertilizer no aroka atinio tondũ atĩ nĩ akaheo fertilizer ĩyo hĩndĩ ĩngĩ. Tũramera nĩ matige, nĩ matige, no mere factories matigatinie andũ mbeca icio, mandũ mambe mamenye ĩno fertilizer nĩ ya mũthemba ũrĩkũ na ĩroima kũ na ĩna ikĩro cia mũthemba ũrĩkũ. Andũ factory managers nĩ tũramera nĩ matige kũhũthĩka gũthũkia mĩgũnda ya arĩmi aitũ a Kĩrĩnyaga. Yes. Kĩrĩa mheshimiwa, arĩmi magĩrĩire gũkorwo makĩgĩra fertilizer kũrĩa kwĩ NCPB kana magĩrĩire gũkorwo rĩngĩ makĩheo nĩ andũ angĩ mũtaratara wa kũgĩra fertilizer? Fertilizer yagĩrĩirwo angĩkorwo nĩ andũ a MRGM magathiĩ angĩkorwo nĩ kwa National Cereals and Produce Board magathiĩ makagũrĩra arĩmi magoka magaita kũrĩa Mwea. Angĩkorwo nĩ factories ithĩi, factory managers othe na ma chairman magathiĩ makagĩra fertilizer kũrĩa, magoka makarehere arĩmi, magoka rĩu makagĩa na mũbango wa gũtinia arĩmi mbeca icio. No tĩthiĩ ĩgĩrwo kũrĩ andũ binafsi, onjorithia andũ binafsi, yũke ĩtuĩke nĩ ĩratwarwo kũndũ kũngĩ ĩtahĩtũkĩire NCPB na arĩmi matuĩke nĩ megũtinio. Ũguo ũcio nĩguo ndĩrauga nĩ ũtapeli na nĩ conmanship. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ maregane na fertilizer ĩyo. Fertilizer ĩrĩa tũĩ nĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Dr. William Ruto, nĩyo nĩ ĩthimĩtwo ya 3,500 na igakorwo ĩna ikĩro icio. For the sake of mĩgũnda itũ nĩ matigane na fertilizer iria irarehwo nĩ andũ a siasa. Aya, thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, Jinaro Jamumo, agĩgĩtarĩria arĩmi gũgĩkorwo magĩkĩhũga makĩria gũkorwo matigũkorwo makĩoya bataraitha ĩrĩa ĩrarehwo na njĩra ĩrĩa ĩtakinyanĩire na ya gũgĩkorwo ĩgĩgĩthũkia mĩgũnda, na kwa ihinda rĩrĩa agakĩmera magĩgĩeterere o ndũmĩrĩri kuma kũrĩ thirikari, na bataraitha ĩrĩa makĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩkĩoya nĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ, nĩyo NCPB, nĩyo makĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩkĩoya, na nĩyo bataraitha ĩrĩa ĩkĩheanĩtwo nginya thogora wayo nĩ thirikari. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kĩngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho mũno makĩria mwena-inĩ wa kĩaria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu ngwatanĩro ya arutani arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩa kũmũ na kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ nĩyo Kenya Teachers in Hardship and Arid Areas nĩ marutĩte mũkana wa kwaga gũcokereria thukuru thutha wa kahinda ka rũtha rwa mid-term nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma arutwo. Kũgerera mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Ngonya wa Ngenye, arutani aya maugĩte thukuru irahinyĩrĩrio gũthiĩ rũtha kiumia kĩmwe mbere, ku, mbere kuona thirikari ndĩrĩ ĩrarekereria mbeca ciothe kũrĩ mathukuru. Wangenye akiuga mbeca ciaga kũrekererio nao matigũcoka thukuru. Thengiũ makĩria ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nyaũrũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Nĩma ũguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia nĩ kĩmwe kana kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo irĩ ithabu-inĩ rĩa kaunti iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ na gũkorwo ĩkĩrĩtwo ithabu-inĩ rĩu nĩ kuga atĩ aruti a wĩra a thirikari thĩinĩ wa kaunti ĩno gatagatĩ-inĩ ga kaunti ingĩ nĩ magĩkoragwo magĩthĩngĩcũrwo na maũndũ matiganĩte nĩ thirikari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matinakorwo makĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. No nĩ kwĩyumĩrĩtie mateta kuma kũrĩ arutani arĩa makoragwo magĩkĩrutĩra wĩra kaunti-inĩ ici iria igĩkoragwo na moritũ maingĩ na nĩ nyũmũ makĩria, makiuga atĩ irio cia arutwo kana mbeca thirikari nĩ yagĩte gũkorwo ĩkĩrekereiria kĩgĩna kĩa arutwo kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo nĩgetha gũthĩngĩcĩra mabatara mao rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩao nĩgetha hihi akorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩno makĩria atwĩre hihi maũndũ magĩkinyĩte kũ. No wambie na rĩtwa hihi ũtũtarĩrie ndeto ĩno na njĩra ndaihu. Njĩtagwo Wangonya wa Ngenye na nĩ niĩ National Secretary wa kĩama gĩtagwo Kenya Teachers in Hardship and Arid Areas Welfare Association ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora arutani othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa gwĩtagwo hardship na arid areas. Wambĩtie kinya na kaunti cia Makueni, Kitui, West Pokot, Laikipia, North Eastern yothe, Turkana, kũu guothe twĩ makĩria ma arutani 118,000 bũrũri mũgima wa Kenya. Na kinya hau tũkinyĩte particularly wathiĩ angorwo nĩ macukuru maitũ ma secondary na kũrĩa kwĩna kinya ma principal aitũ arĩa mararuta wĩra ũcio. National government, thirikari nene nĩ yũĩ wega nĩ ĩkore nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca cia capitation cia ciana cia macukuru iria irathoma, na mbeca icio warora nĩ cikoragwo ciĩ 22,244, no gũkinyagia kahinda gaka na rĩu nĩ term ya kerĩ ĩrathiĩ gũthira, marekereirie o 8,000 peke yake. Ũguo ũgakora atĩ arutani acio anene marageria kũ manage ciana iria ciĩ macukuru mau makaremwo tondũ mena shortfall ya makĩria ma 14,000. Akĩrĩ national government ona ndĩrekereirie kinya nuthu ya mbeca icio. Na rĩu ũrĩa tũrera arutani acio, particularly acio mararuta wĩra in hardship and arid areas, tondũ maraforcwo o ene, aciari matirĩ na mbeca, wathiĩ kũmetia mbeca matirĩ, thirikari nayo mbeca iria ĩtindaga ĩkiuga nĩ ĩgũtũma ndĩrĩ yatũma, mbeca iria ĩrekeire gũtũma ĩratũmire less than 4,000 na ĩratũmire ĩcereirwo mũno, cirarĩha ma suppliers mararemwo kinya nĩ kũrĩha mathirĩ tondũ nĩ kũrĩha mathirĩ marĩa menao. Ũguo tũramera wona cukuru ciarema na thirikari yaga gũtũma mbeca icio, mahinge macukuru tene, ciana cinũke mĩciĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ kũngĩhoteka atĩ mwarimũ mũnene nĩ egũthiĩ na mbere kũiga ciana cukuru na thirikari ndĩratũma mbeca na no ĩramera mathiĩ na mbere kũiga ciana cukuru. Tondũ gwaikaikara ũguo ciana icio nĩ macukuru cigũcina na rĩu kwambia hathara ĩngĩ. Na gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa kũmũ mũno, kũndũ kũrĩa kwĩ mathĩna maingĩ mũno, ũgakora atĩ ona irio cia kũrĩa gũtirĩ, ango kũngĩ nĩ prone bandit, nĩ kwĩna ma bandit ĩrĩa tarĩu wathiĩ kinya na gũkũ Kamwenje kwĩna ma bandit, wathiĩ West Pokot kwĩna bandit gwandĩkĩrĩo kinya curfew. Ũguo no ũrakora kinya aciari wametia mbeca icio matirĩ. He ũngĩ ũrahũragĩra e Makueni anjĩrage rĩu we ena ciana makĩria ma ciana 800 na ciana icio cirarara ona maĩ ma kũnyua gũtirĩ, tondũ maĩ marĩa marĩ ho nĩ matinirio nĩ kanjũ tondũ matirĩ marĩhĩrwo kinya thirĩ wamo. Ĩĩ. So nĩ kuga atĩ mũngĩaga gũkorwo mũkĩreherwo mbeca icio gatene, mathomo nĩ matharara na thukuru nĩ ikwaga gũthiĩ na mbere kana kũhana atĩa? Ũguo nĩguo tũrera arutani aitũ atĩ wona thirikari yaga gũtũma, na ta rĩu tondũ cukuru nĩ ona irathire mid term wiki ĩmwe mbere ya ũrĩa irarĩ, na kwĩ ingĩ ona itathiĩte thaa ici cikathiĩ mũthenya wa Tuesday kana mũthenya wa Wednesday. Ũguo kĩrĩa tũramera maga gũtũma mbeca icio, gũtirĩ bata wa tũtinde tũkĩhenia, ĩ njũru nĩ njũru. Ango itiratũmwo itiratũmwo, hinga cukuru kinya rĩrĩa thirikari ĩgatũma ũgeta ciana rĩu ciũke ciambie gũthomithio. Ona arutani arĩa mena kuo onao mena mathĩna, tondũ ona aingĩ marageria kinya kũhũthĩra kamũcara karĩa kanini na matirĩ kinya mongererwo mũcara. Ũgakora ona mũrutani nĩwe ũraruta mbeca ciake mũhuko nĩgetha etie tũbebe tũrĩa tũngĩrugĩrwo ciana, tũboco tũrĩa tũngĩrugĩrwo ciana cigatherũkio. Rĩu ona ũrakora arutani acio nao ene matirĩ na mĩcara, maracoka mĩhuko yao kũruta mbeca cia kũrĩha macukuru. Ũguo thirikari nĩ ĩtige, angorwo ndĩrenda gũ finance gĩthomo, nĩ ĩikare gũ finance gĩthomo, twĩre aciari thirikari nĩ yaremwo nĩ gũ finance gĩthomo, mwĩthomithĩriei ciana cianyu. Makĩria nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ũcio nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa arutani arĩa magĩkoragwo makĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa kũrĩ na mathĩna na nĩ kũmũ makĩria, na nĩ wagĩkĩigua makiuga atĩ thirikari ĩngĩ gũkorwo ĩgĩthĩngĩcĩra thĩna ũyũ wao maiya gũkorwo makĩtiganĩria na gĩthomo na mere ciana ikorwo igĩcoka mũciĩ. Na reke nyambe njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu handũ-inĩ ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ we. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩhingĩra tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. No ũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Nĩ tũracokereria na riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kwĩna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida. No nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama skiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV.